Akenya nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingata na kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ matakũhĩngĩcwo nĩ ateti arĩa marĩ na mwĩyendo wao kĩũmbe, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ. Atongoria a ndini na kĩũteti na ndũrĩrĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ MCA wa Kĩrũgũya Erick Mũchina maugĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrenda thayũ ũrĩa makoretwo maikaranĩtie naguo kwa ihinda. Kama heshima haikuangi ati wewe tu ndio unataka kupewa heshima. Heshima ni njia mbili, two-way traffic, si ndio? Koguo niĩ nguga na hoya andu meikari ma Kĩrũgũya meikare na thayũ o ũrĩa meikaranĩtie na community iria ingĩ na atongoria matiga gũtũtukania. Maugĩte atĩ mĩario ya gavana wa Nyeri Mũtahi wa Kahiga na mũruna wa Homa Bay Gladys Wanga ti mĩario ya ndũrĩrĩ ciao ĩndĩ yao kĩũmbe. Acha tufuate nyayo za baba hayati Baba Raila Amolo Odinga vile alitufundisha na tuendelee hivyo mpaka siku tutaenda kwa balloting. Vijana ambaye bado hajachukua kura, tunawahimiza kama unataka kufuata mwenendo ya baba, tafadhali enda jiregister, uwe na bunduki yako, siku ya kura weka kura yako, na hiyo ndiyo njia itafanya tubadilishe nchi. Kiongozi ambaye ana sura ya national haongeangi namna gani? Ilete guando ma Kĩrũgũya. Kwa hivyo tunakemea hayo matamshi kwa njia kubwa, na pia tuseme kiongozi wetu wa Mlima Rigathi Gachagua aheshimiwe. Maugĩte atĩ kuona atĩ mũtigairĩ Raila Odinga nĩ aranyitaga itemi inene harĩ kũnyitithania bũrũri, he bata kũrũmĩrĩra nginya icio na nĩguo thayũ wa bũrũri ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ndiũkirĩte na nĩ njũĩ thayũ nĩguo mwega, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ kwambĩrĩria mũciĩ nginya kũrĩa hathe hothe ũgũthiĩ ikinya nginya mawĩra-inĩ nĩ thayũ. Ta niĩ ndĩ mũbiacara nyendagia matunda, takorwo ndikoragwo na thayũ mĩaka ĩyo njikaraga Kĩrĩnyaga rĩ, na ndiciarĩirwo Kĩrĩnyaga rĩ, gwitũ nĩ Nyeri rĩ, nyumĩte o Nyeri ngoka Kĩrĩnyaga rĩ, maciana ciakwa itingĩrĩ thomu okorwo gũtirĩ thayũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mathingatĩte kanini na kanene kũnyita itemi inene rĩa kũhunjia thayũ na wendo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria atongoria gwĩtĩkĩra kũnyitana. Tondũ ta rĩu Kĩrũgũya nĩ twĩ na kabila ciothe, kabila 42 ci Kĩrũgũya, Mũnjaruo e gũkũ, Mũkisii e gũkũ, ona nginya Mũuganda e gũkũ na Mũrwanda e gũkũ, na Mũbĩndĩ onake e gũkũ. Na mũthenya ũngĩ nĩ tũronire sherehe ya Bĩndĩ magĩka na nĩ maretĩte Africans na makathi gũcerehekea hamwe. Nĩ kuga atĩ ithuĩ Kĩrũgũya kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda tũtikwenda mĩario ya rũmena na mĩario ya gũtũmenithania. So we live like one family. Hata tumekuwa intermarriage hapa. Kwa hivyo tunaomba viongozi wote wakati huu hasa tunaelekea msimu wa siasa na msimu wa uchaguzi, tuishi kwa amani na tufanye kampeni zetu kwa amani wakati wowote na siku yoyote ile. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.